nĩ indo cia makirima mbeca bangi ona mbeca varivari iria irahithũkirio hwaĩ wa ira nĩ maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũingĩ wa matũra matiganĩte gũkũ Nyeri nĩ makoretwo magĩkaya nĩ kũiywo ona nyũmba ciao kũbunjwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku. Munene wa borithi Nyeri Adiel Nyange agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde augĩte maabithaa borithi marĩ cemba kũng'ethanĩra na mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyamaria mũingĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku. The criminals, don't try it. You aren't gone away from Nyeri. It's like you are trying us again. When you come back here, the results are what you've seen behind here. Akĩaria nja wa ofici yake, Adiel Nyange augĩte mũthenya wa ira nĩ maraikirie ngono ekũĩrwo atatũ ngũthi arĩa nĩ hamwe na mũrutwo wa university ya JKUAT ũrĩa makoretwo magĩtabania wĩkinaĩ matũra-inĩ matiganĩte Nyeri, akiuga makoretwo makĩgũtha thimũ cia moko na gwĩthara na bikibiki. This young man is a master student of IT at the JKUAT in Nairobi, but he is a thug and a bad criminal here in Nyeri. In Kamakwa, he rented another house in Balaka Estate, a house where he pays 8,500 shillings. We also got to discover that that is where he earns. This marijuana is brought from Nanyuki. Oho Nyange nĩ ongereire kuga atĩ angĩ makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ya bangi na njohi cia ũndũire kũrĩa marahithũkirie njohi makĩria ma rita 300. Bikibiki iria irakorwo igĩtũmĩrwo gũtabania wĩkinaĩ ũcio na ciringi 50,000 mbeca varivari, akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria Baranginyo. We took over 300 liters of Mulatina behind us here. And we also got the associates who they work together with, and all of them were arrested. Ekinaĩ aya nĩ makinyirio igoti-inĩ ũmũthĩ kũrĩa magũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango itiganĩte cia wĩkinaĩ. I want to say this, and I want this categorically to be known, that Nyeri is a no-go zone for the criminals. But if you want to give it a trial, please do it. Do it, and you'll get the same dose. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi.